twina andu moka na githe twega makirehe kindu marehe indo ciao na hamwe no guo ri bai mutigo ikara thi tondu he undu ndenda gwika vice chairman akoretwo mucemanio hindi ciothe na rwimbo rwake DJ athia gwikira athia gwikira ngeka atia ngarenga uguo ndenda atiriri DJ na uthikiririe ene ukanguoni uri gwika tandora nguoni uri gwika ambia na mambo no anyita wambie na mambo ona rwimbo roga guthira we ndukamake we wana ndakurora uguo ruga rwa chairman nigetha hoke wega itiguo nigetha acio moka makorwo meharirie gutuhe mucumare wao nigetha matunengera riu ona to muhaka ngunengere hindi ingi no njite chairman direct itiguo uhete rutha ruu na nigetha hathie wega uguo fanya kitu mambo winaku aya eja hena ngari KDW ayoko ni guthambagirio ngari haria kaoci haha KDW thie tondu kaoci ni kuhingira hingo kana ukaya guthie ukoya ngari Wednesday niguo rauga haya muira mambo acokeri nioka mambo niki ukiwite ngiigwe njewe borwa kurwikiro ugathie ndwenda guturathima na rwimbo umete kuu guothe mambo aya DJ tupe wimbo DJ mwathani agocwo Ngai nyine rwimbo ruria rwagwetwo haha ni andu aingi muno ari othe mekwaragia tondu ni ruo mutungatiri atuhunjiria our bishop rwitagwo gucuhura na iguru geithia mundu ucio ungi mwire ndugacuhura na iguru twende DJ hora ruhi rwega uguo Niguo mutiko genenie moke kareana menyai mutikaninane toria nyamo cia githaka ireanaga ikaninana maundu maya kugweta nimo kuriana ta nyamu gucuhura na iguru gukinyaniria thi guthinikania aria angi kuhaka na ndoro nikuo kiugo kireta kuriana aguo gucuhura na iguru gukinyaniria thi guthinikania aria angi kuhaka na ndoro nikuo kiugo kireta kuriana gatanyamu hora ruhi rwega uguo iracio ungi murigainie we ndukanjuhure iguru we nitukinyite handu riu tugakiria njano ati ni kwanikana na gukenagirira uru uria wathie kwambarario agacuhurwo iguru akwambanirwo ni andu na gwetherwo mahĩtia atigĩrĩrwo ni athira gũgethwo ngĩũino gucuhura na iguru
gukinyaniriria thi guthinikania riake kuhakana ndoro nikuo kiugo kireta kuriana ugari ya mwisho gucuhura na iguru gukinyaniriria thi guthinikania riake kuhakana ndoro nikuo kiugo kireta kuriana DJ wapi makofi Asanti ona ngihingaga biũ to nĩngũhingaga he mũndũ ingiuma haha na ngoro yake no ĩhingĩke mũno nĩ mũtungatĩri wĩ haha nĩ mũtungatĩri wĩ haha ngoro yake no ĩhingĩke mũno na nona ũrĩa marerutanĩria kũrũga haha na twana twake githĩ tiguo kwĩ maũndũ rĩu nani ngĩthiĩ ngiugaga mũndũ ũcio ndĩmwĩkire atĩa onokorwo ndigenda tiga weina nĩ megũ maigua rwĩmbo Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngatho ndĩracokia Ngai akũrathime Dama. May God bless you for the support me. Dama nĩ arani supportire no harĩa arakeni supportire mwana ararwara. Mwathani aheo goci. So arathondikithiria mwana na nĩkĩo ũrona ngĩra mũtumia ũcio aragiria mwana arũge. Ndĩramwĩra reke arũge tondũ ararĩ horu alikuwa na limonia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndirakinyete handu ngaga nĩ atia no nĩ ndĩragoca Ngai ndĩrauga mwana hone kuina no Ngai na nĩ tondu wa Ngai. Hurira Ngai witũ rũhĩ rwega. I am a single of these children na nĩ ngocaga Ngai. Twĩkĩrĩre rwĩmbo tũgoce Ngai. Haya, rũgama haha. Oine rwĩmbo rũrĩa watũinire ruo ndĩrerwo. Mũira DJ arũthondekete mũrũgamĩte hau oro ũguo. No ũrarĩ mũrũru nĩ ũyũ. Ararwarĩte kũ? Na yo tige kũmũhũrithagia heho, sawa? Kũhũrithia mwana heho rĩ. Haya, Madam Lea. Ha kwĩna Madam Lea na nĩ gũkũ na ndegũkoretwo heana indo ciake nĩoke haha. O akamũira oro ũguo. DJ agĩthondeka rwĩmbo. Diga na no tũrĩimba nĩguo mũrenda. Ya. Tarĩra Yakimu. Sawa. Nake tagwo Yakimu kana Nyamboke mtoto wa Nyamai. 0719. Ndenda ukinye ho nguhe. (0719 793 881) Eni. Na reke inde mwire. Na gĩkorwo woka thĩ cina ndũheanĩte mbia o to guo ona reka. Brandon coka ibuku-inĩ rĩaku ngwĩre ũrĩa reka 5000. Nyamboke ciringi 5000 mũringĩre iruhĩre ũgarũkĩrĩte rũu. O rwĩmbo rũgĩethagwo harĩa wenye wamefika saa hizi tafadhali. Arĩa moka thaa ici na mũtihanĩte kĩndũ. Ndatuĩka kũhinga ndĩrahinga rĩmwe. Haya, mwana itarithe rwĩmbo rũkire wega. Nĩ sawa? Reke mũrũgarũge. Esi, waibake, oraga kũinithia mũtumia ũyũ. Ndũgĩũke mũinithie. Eni. Thank you. Ciringi 1000. Brandon. Eyo ngiri kashi. Ale hoa. Kaire tugaka nĩ karĩa tũrerirwo. Getagwo Jakiwa Justice Designers Na we mũirĩtu mwega. Tarũ mũirĩtu arutaga mbia ciake o mũthenya.
Taru ninge Brandon ni atongera ciringi 3,000. Riu tungia kumuhurira ruhi rwega niki? No ciongi. Taru rio. Na no tutulita nake haha 0719 793 881. Taru rio na tulite haha oya twendegiri iratu na ni ongerera ningi ciringi 1,000. Eke thie ngwire eke ethie ni maru ni athie urira irio ruhi rwega na ni yo mwingine gitumi giki ndikio gitwi haha. Aya ekera rwimbo DJ family no Rotiriwito. Takira. We, ole kena rwene. Araiga rutiro wao. Eni nduge njera njuge. Rwimbo rwitagwo atia? Rwimbo ni eterera Ngai. Liz yoka to ne hoya. Ehoya. Oguo gioka kwinithia Philip. Oguo kwinithia na riu mugatheru kana taka ukahuria rwimbo rwa ciko gakaikira bibi ndege. Nigetha video gioke wega. Nerua rau. Aya rute tambiriria wega na wiki ati na ndukarenge rwimbo ru nginya haria ngukwira. Taborege DJ, aborege. Walira mbere ri uri ina ri. Ndukambe kurira mundu arira gifungo gia kana. Ni ni ndiramuruta horo wa ni ndokite tene. Mundu arira gifungo gia kana. Ruroga. Tumuhurubia roho eterera Ngai. Jesu eterera Ngai. Mwathani ena mubango mweru muturire-ini waku. Eterera Ngai. Ena mubango mweru muturire-ini waku. Asante. Jeraga. Botige. Ndona hau niho ekuririra
na ngubangite ndikwendaga rire amba ikare haria tondu araiga hena brother yake worire na nä kä ndå mä aka 5 mä thiru nä ndatangatha mwana witå nä ngå gwä ta ndå he andå arä angä nabasi nä getha nawe nä getha rå cio ndikanakume handå no araiga hena brother yake worire kä ndå mä aka 5 mä thiru na haha twä na andå aingä må no moine nginya na Simon Kimbe githä tiguo no tå må nyitane na mwana å yå nä getha må tigä rä atä wathire kå nä eka atä a tå tige maå ndå mothe nä moka wega na nä ngå kå he handå nä å gå tangatha no tå gacaä ra nginya acio angä nä ma agä korwo woka tha ici na ndå heanä te kä ndå gä aku rehe å gä ciragia rä nä å raririkana twambä rä na tha twä rirwo tå ine tha asa wandenda maine othe nataka kila mtu aimbe tondu umuthe ni muthenya wa uria wa bata muno Haria Liz uyu nake tagwo Phyllis Brandon shilingi 2,000 kuma kwe Phyllis ndiratukania maundu uguo kunaye mwingine amefika aya na kaide muoni uria tugwika riu okaha waibake